tumshukuru Mungu kwa yale ametutendea, na pia tuombee amani na umoja ya taifa letu la Kenya. Mutongoria wa bũrũri gũtwara kambĩini cia Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa ambire kũnyitanĩra na etĩkia Gatore Kĩcumbu kĩa Shrine kaunti-inĩ ya Naikuru. Our next step is finalize the report, table it on Tuesday. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarora wendekithia wa gũcenjio kwa watho wa gĩthurano kuga nĩ ĩrĩkĩtie wĩra wayo na nĩ ĩgatemania riboti ĩyo mbunge mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba kwambĩrĩria waki mwerũ thutha wa thoko ĩyo kũhĩa mũthenya wa ira. Na mũtumia wa mĩaka 61 gũikara mbere kuma rĩrĩa aciarirwo kaunti-inĩ ya Nyeri.